pepo nasi tunacheza na. Bunge ya kaunti ya Kiambu iri ikereka-ini ria muthia kuhitukia watho wa kurugamirira githomo kia nathari niguo utuike watho wa ati arutwo a nathari no nginyagia makirwo irathi njeru cia kiriu kuheo ucuru na itumbi mari cukuru na warutani ao kurihwo mushara mwega na gutamburwo. Ni horo wigie kiria ciana icio iraria, ni horo wigie mabuku ma ciana maria marathomwo gaire-ini manga, ni horo wigie arimu aria marathomithia ciana icio, ni arimu mena githomo kigaciriku na ni arimu mabundithitio ati ni makuhota gukorwo makihe ciana githomo kia mahinda maria magiriire. Watho uyu wina maundu mangi matiganite na ki watho ati mwarimu ni arikoragwo responsible na mwarimu ona angihitie kwina watho uria kana kamiti iria rikoragwo kuu thiini ya gucirithia mwarimu kungikorwo ciana icio ni irakorwo rigitira roro na njira iria yagiriire. Good learning environment for our kids to lay a good foundation and to nurture their talents. Neitua ritogeretio ni aciari na arutani aria maratogeria mogaruruku maria mekitwo kwa ihinda riri, mamwe mamo ari kuhe ciana ucuru na itumbi. Riu makinya maria moetwo thaa ici ni ati mbeca ciothe iria ciri oyagwo kwa ECD cirithia bengi, koguo na county ni rihotaga gubuata wega tondu ni mariukaga makona atiriri mweri uyu kana tamu ino ri ni kuingirite ciana ng'eni ciganona na kuetwo mbeca ciganona ci bengi kana ni cihuthikite na njira na ni tuonete ona ni maracicokia makaruta ciana private makarehe gwa thirikari tondu riu nginya mathomo ni magirite muno kwa thukuru cia thirikari. Turetikia ati kuringana na environment itu kirathi gitu giaka standard ya environment itu nitukugia na ciana nyingi iria iguka na ningi ni tondu ucuru uria urarehirwo ona matumbi mau mararehwo ni ciana ni turetikia ati ciana citu ni ikuongerereka na ni mathomo ni maguthi wega. Akiruguria waki wa session ya nathari ECD cukuru-ini wa Kasarini Kiambu, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augite o mwaka thirikari yake ni iriakaga session ta ici 110 niguo kugarura uthio na gutugiria githomo kia nathari. Ingi 90 irathi icio turenda cia kuona cio ci center ci mathukuru-ini ngurani thiini wa kaunti ya Kiambu. Mathukuru ma primary thiini wa kaunti ino ni mathukuru makiria ma 500 na koguo hari mubango witu nigetha tuhote gukinyaniria ati miaka ino 5 no twake irathi cirike thiini wa mathukuru mau mothe no nginyagia tukorwo tugiaka irathi makiria ma 130 ro mwaka nigetha tukinyie ithabu ritu ria mathukuru makiria mau 500 mothe. Tutirenda thukuru orona imwe itigwo itari na ECD center. Hakiri uguo Wamatangi ni uritie aciari na arutani anene a cukuru cia muthingi kwaga kuhanda ngucanio gatagati ka urugamiriri wa cukuru ciao niguo kuhotithia gukinyaniria mogaruruku maya. Tutireka mitaratara kana miradi ya kugerereria twatangatha muradi ro twatangatha tondu ni tuigite mbeca kando na ndirigire turitangathaga muradi tugacoka tukoya mbeca icio tukaiga kando itikai kugia mabataro mangi nigetha twahe mundu wira ngorwo ni contractor agakorwo akimenya ati mbeca iria tumuhire wira wake ni twaciga kando ariukaga akinyia signal certificate akoya mbeca ciake ci tayari koguo hatire handu turaruta wira wa kugerereria mbeca ciothe turi nacio. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.